Kuringana na aciari yake maugite Naomi Wairimu Kariuki ria muthiari guku mucii wa Nairobi itũra-inĩ ria Huruma mwaka wa 2007 kuria arutaga wira wa kwendia nduka na muthi umwe ari mihang'o-ini yake wira ni ahoire mumwandiki rutha rwa kumagara mathaa manini no ndaigana kuhunduka nginyagia umuthi ta uria nyina mumuciarire Wanjiku Kariuki na David Kariuki uria ni ithe marakorwo magitariria. Orire eno korwo wa miaka 24 na riu thaa ici na miaka 36 tondu ena miaka 13 kumora na hatire ihite twahitanitie nake ona kiuma guko twari ro hamwe twari thayo mwaka wa 2007 mweri-ini wa mugwanja na ari handu andikitwo nduka muiritu wa mwari wa maituri anjirire ati ni amwirire ni ndathie handu no ndigũikara ni ngucoka igikinya thaa kenda ngukorwo njokete na riu ndacokire. Igeria ria gucaria Wairimu na uria ni wa ukuru wa miaka 36 rikoretwo rikiringa ihiga mugutiri mundu uri waheana riboti muigie uhoro wa kiriga ugithie na mbere gukorwo ukiyumiria oro muthenya gwakia kai angikorwo waguire irima ririku. Tukoretwo twina ngoro cina kieha nigukorwo miaka iyo yothe tutekumenya mwana witu hari ari na no tukene tungimuona. Ndaigua ngoro yakwa inditu biu rimwe watariho ona riria meguka guku ngamwaga ndikenaga njiguaga ngoro yakwa iri njoru na kuona wanarumwo ni nyoka onaga kamukwa agacoya makiria ithe mumuciari wa Wairimu niwe David Kariuki ni oritie ciana ikoragwo na riciria ria kugayana mathina maria iragerera na aciari ao ona kana arata mbere ya gwicurania gukinyukia ikinyoro riothe na riria ya gutiga family na arata mari na maithorio na makiria. Ciana iria twina cio korwo ciamenya mbere ya guthi kuria mundu arathi we mwene no acoke kinya kuria aciari ake kana ethe mundu wa hau itura amwariririe na amwire ati kindu kiria nie kindakariti ni giki na giki na riu nie na ndiraigua uhoro ucio undituheire mundu ucio ni akumutara na murungi. Riu andu a nyumba ya Wairimu maugite ngoro ciao ikoretwo na ruo ihinda iraya na kwiyuria ciuria nyingi cia kuria mwana uyu wao agikorwo athire guku riu magiikia ritana kuri mundu ungikorwo na riboti igie Wairimu akorwo akimamenyithia. Na ningikuria tu angikorwo wi handu ukuigua thauti yakwa witikire tu kwiyumiri tondu hatire ihite twahitanitie nake kana undu muru twekanite angijigua no ageri acoke tondu ona haria tuturaga no ho twituraga. Gikuyu TV hwaini Njĩta Kamau wa Nyaguthie.